Thank God, amba ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũguo, arabu mau mangĩ moke thutha-inĩ. Nĩ ũru mũno gũkĩraga gũkĩraga ũbangĩte mĩbango na ndũrĩ ũracokeria ngatho mwene mĩbango. Good morning, ũmũthĩ ndĩrakũnengereria Isaiah 45 verse 2 to 3, atĩ nĩ egũthiĩ mbere yaku na nĩ ekunanga ihingo. Ũguo nĩguo ndĩrenda ũthiĩ ũthome. Ta thoma, mũndũ wothe wĩ mũciĩ no oe Bible athome Isaiah 45 verse 2 to 3, na nĩgetha ũigue cirĩkanĩro cia Ngai atĩ nĩ egũthiĩ mbere yaku, arĩkũneaga nginya kũndũ gwakĩtwo ũtakire na moko maku, tondũ nĩ akwendete. No ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, no nginya wĩtĩkie, tondũ nĩ ũrĩonaga andũ arĩa metĩkĩtie makĩhanĩkithĩrio maũndũ kana maũndũ mao magĩthiĩ na mbere na kũhinga. No wĩtĩkio waku tondũ nĩ mũregeru, ndũramenya kana nĩ wĩtĩkie kana nĩ wage gwĩtĩkia, kana nĩ ũthi, ndũrĩ rũa-inĩ, ndũrĩ nyama-inĩ, ndũrĩ kwĩ Jesu, wĩna kũ. No nginya ũhande wĩtĩkio waku kwĩ Jesu, na mũno mũno ti kũhanda atĩ wĩrũmagie ũũ, atĩ rĩu ndĩrũmie Jesu nĩwe. Menya tu Jesu nĩ mwathani, mau mangĩ nĩ egũkũrũngĩra. Good morning, njĩtagwo Ngĩci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Tũkorwo tũgĩtwarana nawe na Njogu wa Njoroge nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4, na nĩ maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩrĩra. Ngakwĩra na ngũririkanie nĩ atĩ Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya. No ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki thĩinĩ wa Facebook page yakwa, thĩinĩ wa YouTube Wangeci wa Kariũki na Instagram Wangeci the brand. Njogu wa Njoroge nake ũnyitanĩre nake kũhĩtũkĩra Njogu wa Njoroge HSC thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa Instagram na thĩinĩ wa YouTube, na nĩgetha mũthiĩ na mbere na kwaranĩria moja kwa moja. Tũkwambĩrĩria na maũndũ marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira, na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩu rĩngĩ rĩa Njogu gũkorwo agĩgũtarĩria na njĩra ndikĩru nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka. Tũkwambĩrĩria na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja. Mũthenya wa ira nĩ ararekereirio na bũndi ya ciringi 15,000 nĩ ũndũ wake gũkorwo akĩnyitĩkana e mũgarũ wa watho wa COVID-19 kiumia mũico wa kiumia kĩhĩtũku, na nĩ aragĩkorirwo akĩrekererio. Onake nĩ arakorirwo agĩkorwo akiuma thĩinĩ wa bũndi ĩrĩa ĩratungatagĩra kamĩtĩ ya COVID-19. Record the statements and the investigations were completed. Sakaja as a politician, the way the politician, the company of the one is considered. His position in society is also taken into account, and as rightly submitted by senior counsel, politicians are also human beings and can err. Again, as rightly submitted, politicians are not above the law. Kenya and the world over is ailing from an unseen enemy, the coronavirus, and measures have been placed in the law to which the Honorable Senator contributed in making to help curb the situation. The duties of the Honorable Senator have also been considered as rightly submitted by counsel of being in touch with the subjects, and that is appreciated by the court. However, given the Honorable Senator's position in society as a leader, the populace looks up on him in terms of the level of compliance to the law and the MOH guidelines and the rules as regards fighting the pandemic, which is now at its peak in Nairobi County, which he actually represents, and also in the country at large. Much was therefore expected from the Honorable Senator in complying with the said law. The court appreciates that he has stepped aside from the position he holds in a vital committee on the coronavirus. You've all witnessed what happened. It's the procedure of the law. And as I said yesterday, everyone falls within the law. I have paid my fine, and I'll continue to urge Kenyans to follow the directives. I think the only thing I can say is I think from yesterday there have been a lot of messages and calls that have come in. In fact, now people have started sending me M-Pesa. I'm telling them, please don't send. It's a tough time, so and I've handled it already. But I think the show of goodwill and just the understanding that everyone has that these things happen na tuendelee na maisha. So saizi tunakimbia Senate, tuendelee na kazi ambayo iko huko mbele yetu. Tũgĩthiĩ na mbere, gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kandundu, kaunti-inĩ ya Murang'a, thutha wa andũ atatũ a bamĩrĩ ĩmwe gũkua rũĩ-inĩ rwa Thagana rĩrĩa marageragia gũkĩra magĩthiĩ mũgũnda mwena wa Thangatĩ. Atatũ aya nĩ mũrutani ũmwe wa thukuru wa thekondarĩ wa Karĩma-inĩ mwena wa Kĩharũ na ariũ ake erĩ. Mũtino werirwo ndũrĩ njamba. Mũtino wa mũthuri na ciana ciake igĩrĩ cia anake ũkĩhanĩka rũĩ-inĩ rũrũ rwa Sagana hĩndĩ ĩrĩa gatarũ karĩa mauma nako geturũrire na hau mũtino wa thatia ndigĩrĩri. Macuhĩte mena maĩ, arabu maikaranga rĩ, mũndũ ũcio ekũgeragia kũmaruta, mũruti wao wa wĩra rĩ, aremwo, amera maikare menyitĩrĩire, arabu rĩu ndiũĩ macokire marekia othe matwaro rĩu. Mwarimũ Stephen Werũ Njega maumire mũciĩ kwao itũra rĩa Kandundu merekeire mũgũnda-inĩ kũrĩa arĩmaga itũra rĩa Thangathĩ, no tondũ wa ũrĩa barabara yathũkire na ndĩingĩrĩkaga, athiũrũrũka na Sagana na kũiga ngari yake mũrĩmo wa rũĩ, na hau we na ciana ciake igĩrĩ iria nĩ Collins Njega Werũ wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa Kianyaga Boys na Elvis Maina Werũ kĩrathi gĩa gatandatũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa technology, na mũtino waumĩra makĩgeria gũkĩra. Ndaigua ciana cioiga mbu cia njĩra, mami, ũka he andũ matware. Rĩu ngĩũka rĩ, kairĩtu karanjĩra andũ nĩ marika rũĩ na nĩ mathi na rũĩ. Rĩu ĩ ndinakorera ũndũ ũngĩ, rĩu no gwĩtana njĩtanire andũ, ndahũra thimũ kũndũ na kũndũ, rĩu andũ mambĩrĩria gũka. Njiguire mũndũ auga mbu, ndaikũrũka nĩrĩo nyonire kĩrĩa andũ magwa na gatarũ na mambĩrĩria gũthiĩ, no rĩrĩa mekwĩnyitĩrĩire marekia, rĩu nĩrĩo ngĩkinya hakĩanda maingĩra kũu rũĩ thĩinĩ. Mageria ma mũruti wao wa wĩra ma kũmahonokia maringa ihiga. Ũguo andũ a gũkũ nĩ morirwo nĩ mwarimũ wĩ bata, nĩ mwarimũ wĩ kĩo, mũndũ wĩ mwĩtigĩri Ngai, tondũ athomaga kinya kanitha, anatuĩka mũtongoria wa kanitha kũrĩa Mũmbi. Gũkũ atubĩri njorua arĩa matharaga mĩoyo ya andũ maĩ-inĩ kuma Salvage Waters manyitanĩire na a thirikari ya kaunti ya Murang'a magĩkinyia na kwambĩrĩria mĩhang'o ya gwethana na atatũ aya. Tũringire twathiĩ mũkĩra ũrĩa twanjĩrĩria gwetha maĩ macio, tondũ maĩ macio maracoka handũ hamwe, rĩu twageria gwetha mwena ũcio. Tũgũkĩte na cuma na indo nyingĩ cia gwetha, no handũ hau nĩ hariku mũno, hau gatagatĩ nĩ hariku mũno. Twageria gũtubĩra, kũrora thĩ, kũrora na moko, kũrora na kila kitu kĩrĩa tũngĩhota, no andũ amwe nĩ marauga nĩ ta marahutia kĩndũ, no ona twathiĩ thĩ ũkaigua ta waganda matũ, ũgakorwo nĩ waumĩra igũrũ tondũ ndũrĩ na rĩera rĩiganu rĩa gũgũikaria kũu thĩ mũno. Tukipata scuba diving gear, at least kwa in manage na representative wa Red Cross ama sisi kama si professionals wa maji hapa Savage, tunaweza shukuru sana. Mĩĩrĩ ĩrĩ yarutwo rũĩ-inĩ thaa 11, gũkũ mũtumia wa mwarimũ akĩũrwo nĩ hinya eroreire mũthuriwe na ciana igĩrĩ cikĩrutwo rũĩ. Aikari makiuga andũ aingĩ nĩ matereire mĩoyo yao haha makĩringana gatarũ. Andũ arĩa maringaga mũrĩmo ũyũ rĩ, nĩ andũ ma mũrĩmo ũrĩa ma Mũrang'a na Ndia, kĩguo no twende ũteithio. MCA wa Mbiri Duncan Muturi akiuga matũra maya no magunĩke na ndaraca nĩguo kũnina thĩna ũyũ. Angĩkorwo biũ biũ ndũĩ gũtwarithia mbũti, nĩ wega mũndũ ageterera mũndũ ũrĩa ũĩ kũmĩtwara akamũringia. Na ningĩ rĩtana, no nyende gũikia rĩtana kũrĩ thirikari nene. Rũĩ rũrũ rwa Thagana nĩ rũkoragwo rũkĩnyitana na Kĩrĩnyaga na Mũrang'a, na kwĩna section cigana ũna itakoretwo na ndaraca, na nĩ tũkoretwo tũkĩ andũ. Mweri ũcio ũngĩ ũrathirire nĩ twĩrega gũtigwo nĩ mũtumia o wa itũra rĩrĩ o agĩthiĩ kũringa na ndaraca na gatarũ o ta gaka ka mũiko. Kĩeha kĩnene gĩkĩoneka harĩ aikari a matũra o gwata arata a bamĩrĩ ĩno. Ũyũ tiguo mũtino wa mbere gũkorwo ũkĩhanĩka rũĩ-inĩ rũrũ rwa Thagana. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Rĩandĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga na mũrĩmo ũrĩa wa itũra rĩa Thangathĩ mwena wa Mũrang'a magĩkaĩra thirikari gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ nĩ wakinya mũthia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Oi mwathani, nĩ rũgano rwa kĩeha mũno makĩria, na hihi Ngai ahe bamĩrĩ ĩyo na mũtumia ũcio thayũ wa ngoro, tondũ nĩ igũtha inene. Tũgĩthiĩ na mbere nakuo gũkũ kaũntĩ ya Kiambu, Gavana Ndung'u Nyoro nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ irabu ciothe na kwenderio guothe kwa njohi nĩ gũgũkorwo gũkĩhingwo. No mbere ndaya ngũririkania o kũu Kiambu nĩ tũrakũrehera ũhoro wa Maridadi Motors, na nĩgetha onawe ũkorwo ũkĩigithia ngari hau, ũkorwo ũkĩigithia na ũkorwo wĩ mũigithia ũmwe wa Maridadi Motors, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa makĩria ma mĩaka 15. Rĩu nĩ makoretwo makĩhingũra showroom yao njerũ, na nĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩmenyithia aigithia ao atĩ nĩ mathamĩire o hau opposite Total petrol station, wabici njerũ nene na njega. Na rĩu ngari yaku rĩmĩkoragwo hau wagũra, ĩkoragwo ĩrĩ o thĩinĩ wa wabici yao, atĩ wĩ wabici na nĩ ũrona ngari o hau, tondũ nĩ kũndũ kwega mũno makĩria. Nĩ Kiambu Road opposite Total petrol station. Nĩ makĩrĩ na mĩeke ĩrĩ ya kũigithia, makĩrĩ na mweke wa gũkorwo ũkĩgũra ngari magakwenderia, magakũnengera baita, na makĩrĩ na mweke waku we wendaga kũ import ngari na ndũmenyaga ũkwambĩrĩria kũ, ũgũthiĩ kũrĩa Maridadi Motors, na nĩgetha nao makwĩre ũrĩa megũkorwo magĩkinyũkithia ikinya. Mũno mũno nĩ marenda andũ arĩa mena mbeca na nĩ maretigĩra kũruta biacara, tondũ thaa ici ndũmenyaga nĩ biacara ĩrĩkũ ĩgũcokia mbeca ciaku. Mũno mũno andũ arĩa maritaĩte, ũkorwo ũkĩthiĩ kũrĩa kwa Maridadi Motors, na nĩgetha makuonie mbeca ũkũgũra ngari mbeca cigana, ĩgũkũrehera baida ũrĩkũ, na wĩra wao nĩ gũcokia baita wa ngari yaku thĩinĩ wa account yaku, ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũigithia. Nĩkĩo ndĩrenda ũmacerere o kũu ndakwĩra, Kiambu Road opposite Total petrol station, na no ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ ĩno 0798 0798 000 111, 0798 000 111. Maridadi Motors, trust the process. Tũgĩthiĩ o kũu Kiambu nakuo, governor nĩ augĩte atĩ kũndũ guothe gũkoragwo gũkĩenderio irabu kana kũndũ guothe kwĩna kĩenderio cia njohi nĩ gũgũkorwo gũkĩhingwo kaunti-inĩ, nĩgetha gwĩtĩkĩrio matigũcoka gwĩtĩkĩrio kũhingũra rĩngĩ. Governor wa kaunti ĩyo James Nyoro nĩwe ũheanĩte rĩathani rĩrĩ, akiuga endia othe marĩ na nginyagia mũthenya wa gatano kũrũmĩrĩra rĩathani rĩu. Mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ hena riboti ĩyo. Mũkana ũyũ ũrekereirio nĩ gavana wa kaunti ĩno James Nyoro, akiuga gũtirĩ kĩenderio kĩa njohi ona kĩmwe gĩgwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na kũhũra biacara kaunti-inĩ ĩno o nginya rĩrĩa thirikari nene ĩkanĩrĩra kũhingũrwo kwa irabu ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ wothe ũra operate bar, mũndũ wothe ũra operate wines and spirit, ahinge kuma ũmũthĩ nginya gũgĩkinya Friday. Warega kũhinga, wines and spirit ciothe cia Kiambu iria ira operate ciarega kũhingwo by this weekend, gũgĩkinyia Jumatatũ nĩ tũgoka kũhinga. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa njohi gũkorwo ĩkĩnyuo kaunti-inĩ ĩno mũgarũ na watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mũingĩ, na kũrĩa rĩu ũhoro ũhithũkĩte atĩ kũmwe na kũmwe njohi cirendio na njĩra ya hitho. Kĩũndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte cases ici ta gũkũ Kiambu ikorwo cingĩhĩte ũũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ andũ matiretigĩra, andũ maraingĩra bar, bar itũraga ihingũrĩtwo, na andũ aingĩ mohĩgire tondũ bar nĩ ciahingirwo, magacoka magathiũrũrũka makoiga atĩ mara operate wines and spirit, na kũu nĩkuo marenderia njohi na nĩkuo andũ maranyua njohi. Ũyũ ũkĩte thikũ nini tu hetũku thutha wa county commissioner kaunti-inĩ ĩno Wilson Wanyanga gũcakaya ũrĩa njohi icokete kũnyuo na andũ magacokia mĩtũrĩre ya kawaida mategwĩtigĩra ũtambia wa coronavirus. Nĩ tũkũhinga coke tũkũnyite, but more importantly nĩ atĩ twahinga nĩ twakanja license yaku, gũtirĩ hĩndĩ ũkaheo license ya kwendia njohi forever. Nĩ irabu kaunti-inĩ ĩno nĩ monekanĩte kwaga kũiganĩra na rĩathani rĩa Nyoro, makiuga biacara ya irabu nĩ ĩmwe ya biacara ĩrĩa yandĩkĩte andũ aingĩ makĩria kaunti-inĩ ĩno, na ningĩ thirikari nene ndĩngĩ wendia wa njohi cia kũnyuĩra mĩciĩ-inĩ. Nĩ irabu thaa ici mena mathirĩ matahotete kũrĩhe, nĩ arĩa angĩ nyũmba nĩ cinyitĩtwo mĩgwate makĩrwo matihotete kũnya rent. Wĩra irabu ene irabu nĩ makĩria ma 6000 Kiambu County, makomborete makĩria ma 4500, magacoka makandĩka andũ makĩria ma 25,000. Andũ acio othe matirĩ wĩra, na arĩa maratwĩra tũhinge gũtikwendio njohi tũtirĩ tuona mũcara mũthenya ũno. Rĩathani rĩkĩte o rĩrĩ, nayo thirikari yonanĩtie matanya ma gũthondeka watho ũrĩa rĩu ũkũhũthĩka kũgirĩrĩria andũ kũnyua njohi marĩ irabu na mĩkawa-inĩ, na rĩu no gũkua cirĩthiĩ kwendio angĩkorwo watho ta ũcio nĩ ũgũkinyanĩra. If it is there, it should be aiming to address the issue of alcohol consumption addressed in the directive of 6th July that he talked about yesterday. Nĩ gũkoretwo na mateta ica ikuhĩ megiĩ ũrĩa marathiĩ mĩkawa kũnyua njohi ningĩ atongoria na seneta wa Nairobi Johnston Sakaja makĩnyitĩkana marĩ irabu-inĩ thutha wa mathaa ma biũ. Meme TV na mbere na gũkũrĩria marĩa marĩ kaunti-inĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Wanjikũ wa Wanjikũ agĩtũrĩkĩria na icio Kiambu cia kũhingwo kwa irabu na Wine Spirit andũ makĩrwo maikare mũciĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa irathiĩ na kwambatĩra ya na hau nĩho tũrekimo ya maitũ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na ikereka rĩngĩ rĩa kũnyitanĩra na Njogu wa Njoroge na Nyawĩra na nĩgetha akorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa ngathĩti citũ ndũgathiĩ haraya gũtige na ũrathi rĩera na nĩgetha ũgwĩtie Jonathan toka ciake. Ukiri mwega rucinĩ rũrũ mwathani acio tũmũku Kristo athuri thai thai kerĩ thai gatatũ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra ndĩ mũrathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngehoka onawe irathimo cia Ngai nĩ ithiĩte na mbere na gũtwarana hamwe nawe ndũgĩtĩkĩre tũinie kuma rĩu nginya rĩrĩa irĩhanda thaa inya tukirora maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya especially ngwambĩrĩria na kũrora ũhoro wĩgiĩ COVID-19 na ũrĩa tũratindĩkana nayo tũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ona ningĩ matũra maitũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcerera kũigua matũra maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kaunti citũ iroiga atĩa rũcinĩ rũrũ rwega ririkana kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete ndĩrakũhĩmbĩria onokorwo ũrĩ o haraihu ngĩkwĩra karibu tũtwarane twĩ hamwe reke nyambĩrĩrie na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa tũramenyithirio mũthenya wa ira kũrĩa kũrĩ na andũ 3637 arĩa marathimĩtwo na harĩ andũ acio ndagweta 3637 andũ 397 nĩ maronekanire mena virus ĩno ya COVID-19 nĩyo coronavirus na rĩu andũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mahutanĩtie na coronavirus na mũrigo wa coronavirus nĩ andũ 14,168 ũcio nĩguo mũrigo ũrĩa twĩ naguo na rĩu andũ arĩa mathimĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 249 998 acio nĩo marĩkĩtie gũthimwo na nĩguo tũramenyithirio nĩ Dr. Rashid Amani na nĩwe CAS wa ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ andũ acio 397 389 mararĩ a Kenya nao anana mararĩ a kuma nja ya bũrũri harĩa 236 mararĩ arũme na 161 mararĩ atumia na ũrĩa ũrarĩ mũnini mũno nĩ kana ka mwaka ũmwe na ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ makĩria ararĩ na mĩaka 90. Na ngĩrora ũhoro wĩgiĩ counties harĩ andũ aya 397, Nairobi no ĩrathire na mbere na gũtongoria tondũ ĩrarĩ na andũ 239 arĩa maronekanire mena virus ĩno. Kiambu andũ 33, Machakos andũ 27, Nyeri andũ 17, Busia andũ 16, Nakuru andũ 12, Mombasa andũ 12, Kajiado andũ 10, Migori andũ 8, Uasin Gishu andũ 8, Kericho andũ 5, Narok andũ 3, Laikipia andũ 3, Kisii mũndũ ũmwe, Kisumu ũmwe, Lamu mũndũ ũmwe na kũrĩa Nyandarua mũndũ ũmwe. Nairobi cases ciao 239, 22 iraumĩte Westlands, Lang'ata kũraumĩte 21, Makandara kũrarĩ na andũ 21, Embakasi East andũ 19, Dagoretti North andũ 18, Embakasi West andũ 18, Kasarani andũ 15, Embakasi South andũ 14, Roysambu andũ 13, Kibra andũ 12, Starehe andũ 12, Dagoretti South andũ 10, Embakasi Central andũ 10, Kamukunji andũ 10, Embakasi North andũ 9, Ruaraka andũ 8 na Mathare andũ 7. Kiambu cases ciao 33 iraumĩte Kiambu taũni kũrarĩ na andũ 8, Kiambaa andũ 7, Kabete andũ 4, Kikuyu andũ 4, Ruiru andũ 4, Juja andũ 2, Limuru andũ 2, Gatundu South na Lari mũndũ ũmwe ũmwe. Machakos mararĩ na cases 27, harĩa Athi River ĩrarĩ na cases 24, Machakos, Kathiani na Mwala kesi ĩmwe ĩmwe. Nyeri kesi 17 ciothe iraumĩte Nyeri Central, Busia ĩrarĩ na 16, arĩa mararĩ Matayos andũ 11, Teso North andũ 3 na Teso South andũ 2. Nakuru ĩrarĩ na cases 12, harĩa Naivasha ĩrarĩ na andũ 5, Nakuru West andũ 4 na Nakuru East andũ 3. Mombasa kũrarĩ na andũ 12 arĩa maraumĩte Mvita andũ 10, Kisauni andũ 2, Kajiado andũ 10 maraumĩte Kajiado East andũ 4, Kajiado North andũ 4 na Loitoktok andũ 2. Migori kũrarĩ na cases 8 iria kuria iraumĩte Kuria West andũ 5, Suna East andũ 3, Uasin Gishu cases ciao 8, 5 iraumĩte Anaibkoi na Turbo 2 na Keses 1. Kericho ĩrarĩ na cases 5, harĩa Buret ĩrarĩ na andũ 4 na Ai na Moi mũndũ ũmwe. Laikipia cases ciao ciothe 3 iraumĩte Laikipia East na kuo kaunti ya Gĩthii, Nyandarua, Kisumu na Lamu mararĩ na case ĩmwe ĩmwe, harĩa Gĩthii kũrarĩ na Kitutu Chache mũndũ ũmwe, Olkalau Nyandarua mũndũ ũmwe, Nyando nĩ kũrĩa mwena wa Kisumu mũndũ ũmwe na Lamu West mũndũ ũmwe. Arwaru 642 nĩ marĩkĩtie kũhona, harĩ namba ĩno 587 mararĩ thĩinĩ wa kũrorerwo me kwao mĩciĩ, arabu angĩ 55 maraumire thibitarĩ itiganĩte. Na rĩu namba ya andũ arĩa marĩkĩtie kũhona nĩ andũ 6258 nĩ kũringana na CS Dr. Rashid Aman. No mũthenya wa ira nĩ kũrakuire andũ 12 nĩ ũndũ wa COVID-19, na rĩu andũ arĩa marĩkĩtie gũkua nĩ andũ 250. Ndũmĩrĩri ici citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ na arata a nyũmba cia acio endwa marĩkĩtie kũhurũka. Na rĩu nĩ ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Na Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege, tũkĩrora ndeto ciothe iria irĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona ningĩ bũrũri wa Agĩkũyũ. No mbere ĩyo reke ngwete tu maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngathĩti ya People Daily. Ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga atĩ no counties 15 iria ciĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa COVID-19. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi ga kana na ga gatano, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩno tondũ Sabina Wanjirũ wa Chege Mheshimiwa nĩ mũrũgamĩrĩri kana nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge. Kũratuĩka no kaunti ithano ciĩharĩrĩirie kaimana gũkorwo cikĩng'ethanĩra na coronavirus angĩkorwo nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Kũringana na ataaramu a ũrigitani arĩa mathurirwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo makĩrora ũrĩa kaunti ciĩharĩrĩirie na COVID-19. Kũringana na riboti ya haha kabere ĩrĩa marĩkĩtie kũruta, kũronania atĩ meharĩrĩria me thĩ makĩria, harĩa nuthu ya kaunti ciothe gũtirĩ ĩna meharĩrĩria mega angĩkorwo coronavirus nĩ ĩgũkorwo ĩkĩtũgũtha na njĩra nene. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩa kwĩna mũcemanio gatagatĩ ga President Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngavana 47 a gũkũ bũrũri-inĩ. Mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo gũgekwo mũthenya wa Friday no rĩu nĩ ũtindĩkĩtwo nginya mũthenya wa Jumatatũ nĩgetha ma nĩgetha ma experts kana ataaramu aya makorwo makĩrĩkania na riboti ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Governors nĩwe Wycliffe Oparanya Mũthenya wa ira nĩarekĩrire ũhoro ũyũ mũkonde na aroiga atĩ mũcemanio ũyũ nĩũtindĩkĩtwo nginya mũthenya wa Jumatatũ. Ngathĩti ĩno nĩĩratarĩria atĩ Oparanya nĩaroigire atĩ mũcemanio ũyũ nĩũtindĩkĩtwo Jumatatũ, ũguo nĩguo mũrũgamo. O rĩrĩa kũratuĩka atĩ nakĩo kĩama kĩa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩheanĩte mũkana atĩ makĩria ma aruti a wĩra 500 mena virus ya corona na atatũ nĩ marĩkĩtie gũkua. Rĩu kĩrĩa kĩratũmakia nĩ namba ĩno ya andũ arĩa mathiĩte na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ũhoro wĩgiĩ aruti a wĩra arĩa mararigitana gũkorwo onao makĩongerereka. Ah, ĩyo nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana na karatathi ga gatano. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ governors nĩ matarĩirie kũmaka kwao nĩ ũndũ wa ũrĩa coronavirus ĩthiĩte na mbere na kwĩyongerera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, makiuga matirĩ na ũhoti wa kũigana wa kũng'ethanĩra nayo. Gavana Anyang' Nyong'o wa Kisumu, Mutahi Kaiga wa Nyĩrĩ na James Ongwae wa Kisii na Lee Kinyanjui wa Naikuru na Mũthomi Njoki nĩ maheanĩte mũkana atĩ namba ĩno nĩ yongererekete makĩria. Itakĩũĩ kana kahinda-inĩ gaka mheshimiwa nĩ aranjigua nĩgetha twaranĩrie na tũrore ndeto ĩno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ mheshimiwa Wanjirũ? Ndĩrerwo nyambe njeterere o hanini nĩ egũkorwo tũkĩaranĩria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Tũkĩrora maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria karatathi ga kerĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ kũgayania mbeca kũrĩ counties rĩu nĩ ndeto ĩgakorwo ĩkĩarĩrĩrio mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa counties thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ kũrarĩ na mĩario ĩraririo makĩria thĩinĩ wa wikendi, mĩario ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkĩarĩrĩria na kũrehe ũiguano. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa ngathĩti ĩno ĩrĩkĩtie kũmenya atĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa Senate nĩwe James Orengo rĩu nĩerĩtwo akinyĩre Raila Odinga nĩgetha arĩrie senators arĩa mararegana na mũtaratara ũcio. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Raila nĩorĩtio aingĩrĩre nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩrĩka. Ngathĩti ĩno karatathi ga kerĩ nĩ ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno ya kũgayania mbeca na mahinya thĩinĩ wa Senate. Karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ĩratarĩria Senator Johnson Sakaja Mũthenya wa ira nĩ arahũrirwo faini ya ciringi 15,000 kana athiĩ mĩeri 3 njera nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩagarara mawatho ma curfew mũthenya wa Saturday. Bas, Aya, na ũhoro wĩgiĩ vaccine ya corona no tũthiĩte na mbere, no ĩrathiĩ na mbere na gwethwo, gũgĩtuĩka atĩ University ya Oxford nĩ ĩronekana nĩ ĩtongoretie ndeto ĩyo. Na nĩgetha nyambe njarĩrĩrie ndeto ĩno ya COVID-19, Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege, angĩkorwo nĩ ũranjigua, wĩ mwega rũcinĩ? Njogu wa Njoroge, ũrĩ mwega? Nĩ ũranyamũkĩra na njĩra njega? Nĩ ndĩrakwamũkĩra mwena ũyũ. Na ndĩrakwamũkĩra wega mũno na ngakũigua wega. Kĩroko kĩa ũmũthĩ ndĩ na thayũ. Bas, twakora tukirora tukona atĩ no counties 15, na nĩ wega kwaranĩria nawe, na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra na gũgĩũkĩra gatene kau nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Counties 15 nĩcio ciĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa COVID, na ũkĩrora county iria ciĩharĩrĩirie wega piũ no county 5. Ũrĩ mũikarĩri wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ndeto ĩno nĩ ĩramũmakia mũrĩ atongoria na ũrĩa cases cia corona ithiĩte na mbere na kuongerereka? Ndeto ĩno no nĩ ĩratũmakia, Njogu wa Njoroge, tondũ nĩ wamenya ũhoro wa corona nĩ ũhoro ũrahutia mũndũ wothe na mũno matũra maitũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twahingũrire mĩhaka, nĩ twahingũrĩire andũ mahote gũkinya matũra-inĩ, na koguo nĩ tũkoretwo na kahinda karitũ, tondũ, Njogu wa Njoroge, kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩokire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tũkoretwo nginya na supplementary budget ithatũ o cia kũgeria gwĩkĩrĩra mbeca nĩguo andũ mateithĩke na ũhoro wa mũrimũ wa corona. No nĩ gĩthomo kĩnene mũno, Njogu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twa devolvire health, kana tũkiuga ũgima wa mwĩrĩ nĩ wathiĩ matũra-inĩ, hena maũndũ maingĩ mũno matakoretwo maroretwo. Na nĩ wamenya katiba yoigĩte no tũ devolve o kahora, no health nĩ ya devolvirwo oro rĩmwe, na koguo he county imwe ciakoretwo cioete ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nditũ, na amwe magĩkorwo matioete ũhoro ũcio na njĩra nditũ. Na nĩkĩo ũronire ona hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaugire nĩ kwandĩkana, Njogu wa Njoroge, nĩ gwakinyire handũ nginya he kaunti imwe citanandĩkana. Finally nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra the Public Service Commission nĩyo ĩracokire kwandĩka aruti a wĩra. Koguo nĩ kuonania kaunti itigaine nĩ ciharĩirie ũhoro wa kũnyita ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩtigaine. Na nĩwe nginya mũtongoria wa bũrũri nĩoete ikinya akagĩa na mĩcemanio ĩrĩ, ũmwe wa kuonana ũthiũ kwa ũthiũ, ũcio ũngĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa virtual na governors. Ona amwe hihi makiuga nĩ meharĩrie, Njogu, ngwĩciria ũngĩthiĩ ground ũgakora kwĩharĩria kwao ti kũrĩa marauga thĩinĩ wa mabuku. Koguo no twĩnyihie na hoe mũno governors, tondũ tũmahete mbeca, nĩ twaheanire half a billion, icio iria ciarĩ 585 million iria ciarĩ cia counties gũkorwo kwĩharĩria. Na tu county ndĩraheagwo kũringana na ũrĩa thirikari nene ĩrecirĩria, nĩ kũringana na ũrĩa o monanirie marĩ na bata. Nĩ tuonete andũ ta bengi ya Equity ĩtongoretio nĩ James Mwangi magĩthiĩ ona kuongerera counties ũhoro wa PPEs na maũndũ marĩa mangĩ. Tuonete andũ kĩũmbe kana kambuni cikĩnyitanĩra na counties. Koguo he bata mũno governors, na mũno kũhĩtũkĩra gwa CECs au ũgima wa mwĩrĩ, makorwo makĩruta magũrũ ngũnia. Na nĩ ndauga ti governors othe. Tuonete kaunti ta ya Mombatha, hĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩokire, ona materetwo nĩ thirikari, nĩ merutanĩirie mũno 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 makĩria. Kaunti ingĩ no cirathiĩ o kahora, no nĩ tũrona kĩng'ũki gĩkĩ nĩ kĩrokire gũtũthomithia wega, Njogu, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ twarorire mũno ũhoro wa hardware, tukĩrora ũhoro wa mũno wa kũgũra macini, tũkĩriganĩrwo ũhoro wa gũthondeka kũrĩa macinani, kũrĩa kuma dispensary. Ũhoro wĩgiĩ wa kũgirĩrĩria, prevention, ũkoragwo kũrĩa macinani, ũhoro wa community health volunteers, rĩu arĩa maretwo community health workers, ona kũmahe kanyamũ kanini mahote kũingĩra matũũra-inĩ, mahote kwarĩria andũ aitũ, mahote gwĩ create kĩndũ gĩtagwo awareness, mahote kũingĩra o arĩa mekũbatara gũthima. Kwĩna tũmacini tũnini na tũngĩhota gũthima, kana mũno na arĩa mararĩ matũũra-inĩ maitũ, Njogu, arĩa marĩ na mĩrimũ na maretigagĩra gũthiĩ thibitarĩ, merwo kana matarĩrio ũrĩa mũndũ angĩhota gũthiĩ thibitarĩ. Tũngĩrora gĩcigĩrĩra gitũ gĩa gatagatĩ, Njogu, nĩ tũkoretwo na mĩrimũ ya cukari mũno, gũteng'era gwa thakame, na mĩrimũ ĩrĩa yũĩkaine ta non communicable diseases. Na ĩkorwo hihi wĩna mũrimũ na ndũgũthiĩ thibitarĩ, wanyitwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria mũndũ na ihenya gũkĩra mũndũ hihi ũtarĩ na mũrimũ ũngĩ. Koguo he bata tũhote gũkorwo tũkĩrora matũra maitũ, governors manyitanĩre na thirikari nene, na tondũ nĩ tũgeretie harĩa tũngĩhota, nao manyitĩrĩre mwena ũcio ũngĩ, tũgitĩre ya Kenya, tondũ kĩng'ũki gĩkĩ, Njogu, kĩrakuo nĩ andũ na gũtirĩ mũndũ ũrakorwo eharĩrĩirie, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũnyitwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Na koguo nĩ bata tũkorwo tũgĩthaitĩra andũ aitũ, nao andũ aitũ no megitĩre. Kwĩragwo kwĩgita ti guoya, na ngwĩciria rĩu, Njogu, he handũ harakinyĩte andũ mageciria ta gũtarĩ na kĩng'ũki gĩkĩ, No rĩrĩa andũ marĩ na marĩtwa tũramenya marambĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, ona amwe na tuge marohurũka ũhoro ũrĩa matũtigĩte, andũ tũngĩhota kuga nĩ njũĩ ng'ania na ng'ania, ngwĩciria andũ marambĩrĩria kuona rĩu ũndũ ũyũ ti wa itherũ. Nĩ tũronete tũkinyĩte handũ nginya atongoria amwe arĩa mathurĩtwo makambia kuga ũhoro ũyũ ndũrĩ kuo kana gũtirĩ na kĩng'ũki gĩkĩ. No rĩu ngwĩciria gũtirĩ mũndũ wothe ũtanyitĩtwo kana ũtamenyete reality atĩ he mũndũ ng'ania njũĩ wĩ hakuhĩ nani kana ona wĩ haraihu ũnyitĩtwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Koguo andũ megite mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maroka thirikari, na ngwĩciria no wonete ona ithuĩ atongoria tũtikoretwo tũkĩ no tũkoretwo tũrĩ a mbere kuna watho, na koguo nĩ ũndũ ithuothe tũkwenda tuoe responsibility ĩyo, twĩgite. Wa mbere mũndũ ambe egite we mwenyewe na tũhote kũgita andũ arĩa matũrigicĩirie. Mheshimiwa, namba ya andũ arĩa mena coronavirus kana ĩrĩa maragwatio o mũthenya o mũthenya ĩrathiĩ yongererekete nginya kũndũ tũrakinya 690 in a day. Nĩ ũrona ta hakinyĩte handũ ningĩ president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciria rĩa kerĩ ũhoro wĩgiĩ kũhingũra rĩrĩa kũratuĩkire andũ no mathiĩ kũrĩa guothe marathiĩ, tũrona namba ici ikĩongerereka? Njoku, ngwĩciria ona hĩndĩ ĩrĩa president ahingire ahingũrire, nĩ erire andũ nĩ ndahingũra no ndagũtigĩrĩra ũigĩrĩrĩki waku we ũhote kũgitĩra mũndũ ũcio ũngĩ, na mũno akiuga ahingũra andũ matige gũteng'era kuma Nairobi mateng'erete na gĩcagi, na onokorwo nĩ ũgũthiĩ gĩcagi hihi ĩkorwo to nginya ũthiĩ, okorwo ũrenda gũtwara cukari kana mũtu no ũtũme na Mpesa. Thikũ ici Mpesa nĩ yonekire, na thikũ ici ona rĩu andũ ona kũhĩtũkĩra thimũ no ũhote kũhũra video na wonane na mũciari ũrĩa hihi ũngĩkorwo ũnyoteire mũno gũthiĩ kũmuona. Na kiuga angĩkorwo to nginya ũthiĩ, nĩ wega andũ maikare o kũrĩa marĩ. No rĩu ngwĩciria, Njogu, na ũngĩrora ta rĩu mũthenya wa ira, nayo ministry no ĩroigire rĩu ũhoro wa irabu gũkorwo atĩ andũ matirĩnyuagĩra thĩinĩ wa irabu rĩu, tondũ andũ nĩ merĩtwo angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kũrĩa kanyamũ no ũkĩnyue kanyamũ kanini wetereire ũrĩe. No maragĩtororokia tũrakorwo atĩ ona rĩu irabu nyingĩ nĩ kũhingĩra marahingĩra andũ thĩinĩ. Na ũgwati wa kũhingĩra andũ thĩinĩ nĩ atĩ tondũ gũtirĩ na rĩera rĩiganu, nĩ kũhitha mũrehitha, rĩu ũgakorwo atĩ ona nĩ hĩndĩ ũre expose makĩria. Na ngwĩciria hau nĩho harakinyĩte ona gũtuĩka ũkona atĩ ta namba ya athuri ĩratuĩkaga nĩ nene mũno kũrĩ andũ arĩa maranyitwo nĩ corona gũkĩra atumia. Na ngwĩciria niĩ ngĩrora kana ngĩ analyze ũhoro ũcio, nĩ kuonania athuri nĩ maumagaraga mũno, na rĩngĩ waumagara onokorwo ũrathiĩ kũmatha, nĩ ũrenda gũthiĩ gũcarĩria ciana, ũgĩkĩinũka ũkauga ningĩ wĩhure rũkũngũ. Harĩa ũgũthiĩ kwĩhurĩra rũkũngũ nĩ handũ harĩa tetĩkĩrĩtio, ningĩ ũgakĩingĩra karungubĩ. Karungubĩ gaka andũ nĩ makoretwo manyitanĩte kana gũgakorwo gũtirĩ na rĩera rĩiganu. Ĩyo nĩyo exposure ĩronanirie hihi namba ya athuri gũkorwo nĩ nyingĩ. Rĩu andũ angĩ makwĩhia athuri matirarĩa wega kana no ngwĩciria nĩ exposure ĩyo ya athuri gũkorwo nĩ maraumagara mũno. Na ongorwo nĩ mũtumia athiĩ harĩa gũthiĩ, atumia aingĩ arĩa marutaga wĩra wa moko, ongorwo nĩ kũhũra nguo, mawĩra macio matikoretwo mekwo, koguo maikaraga mũciĩ. Na rĩngĩ mũtumia ona athiĩ arĩkie kaũndũ karĩa gwĩkaga, egũcoka o mũciĩ, ona athiĩ thoko egũcoka mũciĩ. No mũthuri nĩ ekũgera mburoti, eciria athome ngathĩti, ngathĩti ĩno nĩ gũthometwo nĩ andũ aingĩ, koguo manyite ningĩ ngathĩti ĩyo ningĩ nake athome, rĩngĩ nĩ ekũingĩra handũ, koguo ũkona exposure ĩyo. Koguo mũtongoria wa bũrũri ona angĩhinga rĩngĩ, Njogu wa Njoroge, ona tũngĩhingĩrwo, andũ no macaragia mĩanya. Gwĩciria wanona andũ mahingĩirwo magathiĩ kũrũga nginya kũndũ rũĩ, magekĩra nginya maica mao ũgwati-inĩ mũnene mũno, makiuga ona mahinga no tũkũgera. Na nĩ wega andũ mamenye rĩu ti thirikari ĩrakũgitĩra, nĩwe ũkwĩgitĩra. Ona tũngĩhinga maita maigana, nĩ tuonete mabũrũri maingĩ. Na ngwĩciria kũhinga kũrĩa kwa bata nĩ ta mĩcemanio ĩrĩa tũgĩte mĩcemanio ya siasa, nĩ tũrerwo nginya kanitha-inĩ twahingũrwo, no tũrerwo no nginya tũhingũre na mũtaratara, na tũngĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa thirikari ĩratwĩra no tũkorwo tũkĩnyihanyihia numbers. No twanona ona mabũrũri mangĩ amwe marahingũrĩte macukuru maracoka marahinga, na ngwĩciria kĩo bũrũri wa Kenya waugire ndũgũteng'era kũhingũra thukuru, mambe meterere hanini. Ona ũguo tũrauga universities nĩ tũkũhingũra, nĩ wega tũkorwo tũĩ atĩ nĩ makaimana nĩ twĩharĩrĩirie. Arata akwa aingĩ ndĩraria nao, ona arĩa marakoretwo wobici-inĩ hihi makĩthiĩ wĩra wobici, toguo ũrokire, Njogu wa Njoroge, aingĩ mawobici nĩ mambĩtie kũhinga ningĩ, tondũ rĩu kĩng'ũki gĩkĩ nĩ kĩingĩrĩte mawobici ma thirikari, nĩ kĩingĩrĩte thĩinĩ wa media houses, nĩ kĩingĩrĩte thĩinĩ wa matũra maitũ. Koguo ũkona harĩ bata ona mbunge nĩ tũracemanagia, tũgacemania mbunge kenda tu thĩinĩ wa committee, acio angĩ nĩ maretĩkĩrĩtio majoin kũhĩtũkĩra mĩtandao kana kũgera virtual meeting. No speaker witũ nĩ arakorirwo akiuga gũtigacemanio ona icio virtual meeting nginya mweri 28, nĩguo nginya arĩa megũkorwo magĩka mĩcemanio ĩno virtually, tondũ no nginya aruti a wĩra mbunge makorwo me mbunge physically, gũkorwo gũtigĩrĩrĩkĩtwo atĩ nĩ makoretwo mekĩtwo fumigation na andũ megitĩire. Koguo hena indication ciothe atĩ ti kwega njo na gũtarĩ kwega kwĩgita ti guoya, na nĩ wega kwĩragwo karĩ guoya kainũkĩire nyina. Andũ aitũ megite na mamenye ti thirikari. Rĩrĩa ũgũthiĩ ũkehitha atĩ rĩu ũrenda kwĩhitha na hau karungubĩ, weciria cibũ ndegũkuona, Kana headman ndegũkuona. Rĩu ti ũcio ũraheria, nĩwe ũreheria. No ũgwati nĩ atĩ ũkuma hau kĩng'ũki gĩkĩ tondũ gĩtirĩ na sign, ona andũ aingĩ arata akwa arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ ndamoria wanyitĩirwo kũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ nĩ hana kana ndĩ na ma ndanyitĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ hana. Kwĩhitha ũcoke ũkue kĩng'ũki ciaku. Kana network nĩ ĩreka kĩrĩa Na ngwĩciria. Kwĩka kũrĩa andũ kuona ndakũigua wega. Nĩ ũranjigua? Ĩronekana network nĩ ĩrenda kwamba gũtũtinĩria, no ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Eh? Aya. Na reke tũgĩthiĩ na mbere na kũrora, ngwĩciria rĩu nĩ ũranjigua rĩu? Pole, nĩ tũgũkoretwo tũkĩũrĩrwo nĩ network hanini, no rĩu thiĩ na mbere. Ĩ, Njogu, ndakorwo ndoiga atĩ andũ mamenye nĩo mekwĩgita, ti thirikari gũkũgitĩra. Ona tũngiuga nĩ twahinga bũrũri wa Kenya na ũhingwo kaimana, na andũ no marĩcaria gacĩra ka waru. Koguo reke andũ mambe mekinye, andũ megitĩre o enyewe nĩguo tũhote kũgitĩra acio angĩ. Mheshimiwa, harĩ ũndũ ũramakia andũ makĩria, ona kĩama kĩa marĩgĩtarĩ nĩ gĩakorwo gĩgĩkaya nĩ ũhoro wĩgiĩ aruti a wĩra a sector ya ũgima wa mwĩrĩ, nao nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩgwatio na kũgĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19, kũrĩa gũkinyĩrĩte nginya andũ 500. Ndeto ĩno nĩ ya kũmakania ũkĩmenya nĩcio njamba iria irathaitĩra andũ aya angĩ. Ũhoro ũyũ ũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra, kana woni waku nĩ ũrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ aruti a wĩra a sector ya ũgima wa mwĩrĩ magĩthiĩ gũtangĩkĩra andũ arĩa mena COVID-19 matirĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatio mũrimũ ũyũ? Ngwĩciria he ciugo ciĩrĩga kugwo nĩ mũtongoria wa bũrũri akiuga ona aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ mamenye onao nĩ andũ, na nĩ wega mambe megite mbere ya kũgitĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Ona makĩruta wĩra wao marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ tuonete nginya mabũrũri maingĩ to Kenya, na nĩ wega andũ mamenye nginya mabũrũri marĩa mangĩ ma nja ũrĩa gũthiĩte na mbere, nĩ atĩ nĩ tuonete aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ makoretwo marĩ exposed kana me harĩa mbere kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Koguo thikũ ici kana kahinda-inĩ gaka rĩrĩa tugaga gũtirĩ na PPEs, andũ nĩ makoretwo makĩheo PPEs nginya nĩ kambuni, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũra indo icio ciao cia kwĩgita, na nĩ wega tũbuate protocols iria tũraheo. Ongorwo nĩ ũhoro wa gwĩkĩra mask, onokorwo ndũrĩ harĩ mũrwaru, nĩ tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũraigua nginya virus ĩno no ĩkorwo ĩrĩ rũbaũ-inĩ kana ĩrĩ cuma-inĩ kana ĩrĩ harĩa hangĩ, reke onao marore gũthingata ũhoro wa gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask, na to gwĩkĩra mask tu, gwĩkĩra mask ũrĩa yagĩrĩire, tondũ ona maita maingĩ ona thĩinĩ wa street nĩ ũcemania na andũ, ũrakora mũndũ mask yake ĩ haha iniũrũ-inĩ. Na ti kuga we wĩ mũruti wa wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ no ũnyitĩkire nĩ mũrimũ ũyũ rĩrĩa wĩ thibitarĩ, tondũ onao no andũ, nĩ marauma thibitarĩ magacoka nao nĩ megũthiĩ kũingĩrana na andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩgeretie mũno, Njogu wa Njoroge, ũhoro wa kũgitĩra arĩa maratũrigita, no megitĩre wĩ wĩra-inĩ kana ũtarĩ wĩra-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waumagara na wauma wĩra-inĩ, tondũ no wĩkĩre PPEs nyingĩ mũno, no ũkorwo wĩgitĩire, no rĩrĩa wauma wĩra-inĩ ũgacoka ũgatuĩka o mũndũ wa kawaida, ũgathiĩ kũrĩa kũraingĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Koguo he bata andũ othe megitĩre, na ona tũngĩgũra PPEs aruti a ũrigitani makĩhutio nĩ mũrimũ ũyũ. Koguo nao nĩ wega megitĩre na magitĩre arĩa angĩ nao maratungata. Aya. Tũkĩeherera ndeto ĩyo rĩu kahinda-inĩ gaka, reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũrore ndeto nayo ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation, na no ngwenda kũigua woni wa mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno, nĩ atĩ ambunge a Ruto na ambunge a Raila rĩu gũkorwo magĩtindĩka mbirũ cia referendum itiganĩte, ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana, ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ aruna Deputy President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga mahota gũkorwo makĩhĩngĩcana na njĩra nene makĩria thĩinĩ wa mbunge thutha wa gũtuĩka atĩ kwĩna referendum bills igĩrĩ iria igũtemanio mbere ya mbunge. Ndeto ĩrĩa ĩrehete warĩ mwarĩ nĩ atĩ rĩu kamĩtĩ ya kũrutithia wĩra gatiba na kũnyabara gatiba ĩna mũtaratara wa watho ũrĩa ũrenda referendum ĩgekwo mwaka wa 2022 hamwe na gĩthurano. No nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM nĩwe John Mbadi nĩaugĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ kana rĩendekithia rĩrĩ nĩ njama irabangwo na nĩ rĩa andũ arĩa kana njama cia andũ arĩa matarenda bũrũri ũyũ ũkorwo na referendum. Kĩama kĩa Raila Odinga nĩ kĩroigire atĩ gĩgũkorwo gĩkĩnyita gĩkĩnyita mbaru mũtaratara wa watho ũrĩa ũrendwo ũrenda ũrendekithia atĩ referendum ĩkwo na thikũ 90 thutha wa mũtaratara ũcio wahĩtũkio. Na kamĩtĩ ici ya mbere ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Jeremiah Kĩoni, Mheshimiwa mũmbunge wa Ndaragwa, nake ĩno ĩngĩ nĩ ya Mheshimiwa mũmbunge wa Kangema, nĩwe Mũturi wa Kĩgano. Ndeto ĩrĩa ĩratuĩka nĩ kũrehe ndeto na warĩ mwarĩ thĩinĩ wa mbunge ona ngucanio nene makĩria. Na koguo kahinda-inĩ gaka reke thiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege nĩgetha woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa referendum na ũgũkorwo ũkĩnyita mbaru ũrĩkũ we? Njogu wa Njoroge nĩ ũhoro wa wĩte kũrĩ CIOC kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩrĩma akiumĩte Nyandarũa na ngacoka ngona rĩu ũhoro bill ĩno ĩngĩratuĩka ĩgũka kũhĩtũkĩra kamĩtĩ-inĩ ya watho kana JLAC na ĩtongoretio nĩ mũthuri wĩtwo Mũturi wa Kĩgano na no mũthuri wa gwitũ na ngwĩciria harĩa harĩ athuri hatithũkaga na ngwĩhoka tondũ bill ya Kĩoni nĩyo yokĩte mbere na ya JLAC nĩ gũgĩũka harĩ ona gĩtũmi gĩa thirikari kũrehe bill ĩyo ĩyo ĩngĩ ĩkũhĩtũkĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ nene ya gũthondeka watho na he bata gũikarwo thĩ tondũ chairman a kamĩtĩ icio erĩ nĩ a kĩama kĩa Jubilee ona ndirona harĩ ũhoro wa Ruto na Raila ũrokĩra tondũ thikũ ici kaũndũ kanini nĩ karatuo ka ũteti. Kamĩtĩ ici cierĩ nĩ kamĩtĩ cia thirikari, kamĩtĩ ici cierĩ nĩ kamĩtĩ iratongorio na andũ me mwena wa Uhuru Muigai wa Kenyatta marĩ erĩ, na koguo he bata maikare thĩ mamenye kana hihi nĩ proposal ĩmwe ĩgũbuatwa kana nĩ ũtiganu wa bill icio cierĩ nĩguo matũhe kaũndũ kamwe tondũ kahinda-inĩ gaka ona thĩinĩ wa mbunge Njogu tũtirĩ na mathaa maingĩ ma gũikara kwaria ũhoro wa bills tondũ rĩu mbunge nginya gĩikaro tũracemania tu maita merĩ thĩinĩ wa kiumia na rĩu nginya gũcemania gwa kamĩtĩ mĩcemanio nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnyihagio koguo he bata andũ matigate mahinda okorwo bill ici irenda kũ address ũndũ ũmwe harĩa hagĩkorwo harĩ na ũtiganu maikare thĩ maiguane kamĩtĩ icio cierĩ mbunge nĩ twĩtĩkĩrĩtie atĩ kamĩtĩ ya CIOC na kamĩtĩ ya watho no maikare thĩ na metĩkanĩre magĩe na bill ĩmwe nĩguo ngorwo nĩ ũhoro wa gũthondeka watho kana harĩa tũngĩenda constitution ĩkorwo ĩgĩcenjio tondũ ingiuga ingĩhũthĩra mbeca nĩ ciagĩte thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa thĩ yothe na koguo mbeca iria ironeka ona harĩ thirikari yothe nĩ cia kũgeria gũteithĩrĩria Wanjikũ gũthondeka mawatho marĩa mangĩhota gũkorwo mũndũ ũrĩa ũraruta biacara aheo kanyamũ kanini nĩ thirikari arĩa marahutirio nĩ ũhoro wa kĩng'ũki mathibitarĩ na maũndũ ta macio Njogu kũhe yuthi itũ mawĩra koguo ingĩenda mũtaratara ũrĩa ũngĩ save mbeca nyingĩ mũno kũrĩ Akenya tũtikahũthĩre mbeca nyingĩ kuga tũrathiĩ referendum no ĩrĩa ĩngĩhota kũhonokia mbeca nyingĩ na tũgĩe na same achievement ya gũcenjia maũndũ marĩa hihi tũngĩra ma gatiba megũbatara gũcenjio matarĩ na goro matarĩ ma kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wa bata mũno koguo niĩ ingĩhoya tondũ twĩna mũtongoria witũ wa bũrũri na nĩwe mũtongoria wa kĩama gitũ kĩa Jubilee na chairs a kamĩtĩ ici cierĩ nĩ a Jubilee ona hatirĩ handũ mũtongoria ũgwĩtwo Raila kana Ruto arokĩra nĩ responsibility ya president aheane mwerekera kũrĩ kamĩtĩ icio nĩguo tũthiĩ na mbere na tũhonokie mbeca kũrĩ Akenya na gũtikagĩe na ngucanio kahinda-inĩ gaka nĩ ũndũ mũritũ mũno rĩrĩa tũragĩa na ngucanio tondũ ngucanio ici nĩ irandiga tuĩka nginya tarĩ personal Njogu na koguo hatirĩ bata wa ngucanio andũ maiguanĩre tondũ angĩkorwo nĩ Akenya mateithĩke nĩ gatiba tũrenda tũgarũre maũndũ nĩguo mathiĩ na twĩtĩkanĩre tũgĩe na bill ĩmwe no bill igĩrĩ. Ngĩrĩkĩrĩria Mheshimiwa Sabina nĩ ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ tũkoretwo na mĩcemanio ĩracemanio makĩria na nĩ twanjĩtie kwaria ũhoro wĩgiĩ nũ ũraingĩra iratũ-inĩ cia Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mũrang'a ngona nĩ mwĩbangĩte, ngona nayo Meru ĩrauga nĩ rita ritũ, nĩ kũrĩ angĩ maranyua cai Pan Africa, nĩ kũrĩ angĩ mararĩ kwa Njerũ Nduĩga mũciĩ, nĩ nakũ? Kĩũria kĩu ndingĩcokia Njogu wa Njoroge ndĩ na ũma tondũ niĩ hatirĩ mũcemanio njĩtĩtwo kana ngerwo atĩ hena mũtongoria ũracario wa kũ replace Uhuru Muigai wa Kenyatta. Andũ nĩ mebangaga na gwĩbanga ti ũru na andũ kwenda gwĩ position ti ũru na no wega tuone he mũndũ ũraiguire akiuga he tũtegwa tũragirio kũrũgĩra, gũtirĩ gategwa kangĩgirio kũrũgĩrwo na karĩa gekwenda kwĩruta no kerute hatirĩ na thĩna. Na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ tũtirĩ twaikara thĩ ta atongoria ona Mũrang'a tũkauga nĩ ng'ania kana tũkauga tũngĩenda kũrora mwena ũyũ ũngĩ tondũ mũtongoria witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ o gĩtĩ-inĩ. Harĩ na ũtiganu wa hihi transition ĩrĩa ĩgũka tondũ transition ĩrĩa yarĩ ho kabere-inĩ ta rĩu ũngĩrora ya hĩndĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Moi, Moi nĩ kũritaya aritayaga nĩ tondũ wa ũkũrũ. Tũngĩrora president witũ mũthuri tũhete gĩtĩo Moi wa Kibaki watũtongoririe wega mũno, mĩaka yake ya kwehera gĩtĩ-inĩ ĩgĩkinya nĩ gũkũra arĩ mũkũrũ na koguo nĩ harĩ bata hagĩe na mũndũ ũngĩ ũngĩoerera ũhoro ũcio. Twĩkinya ũhoro wa mũtongoria witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gatiba kerũ koguo karĩa kamũhete tamu igĩrĩ gũkorwo atĩ arĩ ũtongoria-inĩ no ti kuga atĩ nĩ akũrĩte kana ndangĩhota gũtwarithia rũrĩrĩ na mbere, na koguo ndereti ĩyo nĩ ndereti ingiuga very sensitive tondũ ndũngĩkĩgaya mũthuri akĩrĩ muoyo Njogu wa Njoroge. Na wa kerĩ nĩ atĩ ndigwĩciria mũthuri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ augĩte nĩ anogetio nĩ gũtongoria rũrĩrĩ, koguo arĩa mareharĩria no meharĩrĩrie na hatirĩ na thĩna. Andũ menda kũnyua cai, menda kũrĩa ranji, nĩ athuri kana atumia no wega, no he bata tũhe gĩtĩo na tũmenye atĩ hatirĩ na gap, na koguo onakorwo no gũcenjia gũkorwo atĩ mũtongoria nĩ ũgĩenda angĩrũgama gĩtĩ-inĩ nĩ agatũhe mwerekera, na mwerekera ũcio nĩguo tũkarũmĩrĩra na gĩtĩo kĩnene mũno. No andũ matige gũkorwo magĩikaikania tondũ ona gũikaikania kũnene mũno andũ makĩgeria gwĩ position, njonete andũ magĩte na political parties nyingĩ na nĩ wega, nĩ wega andũ kũgĩa na parties nyingĩ, ndĩrona andũ amwe nĩ mambĩrĩtie kumagara, no ingĩenda kuga ono ũkĩendaga ũkĩgaya na he mũthuri wĩrĩga ũtarĩria wega mũno akiuga atĩ mbũthũ ya mũthuri ona ĩgĩkundwo ndĩkundagwo, mũndũ akĩoga agagĩkunda hĩndĩ ĩrĩa eroreire, arekagwo agacoka hanini, ũgagĩkunda hanini ũgacoke na ndakamenye nĩ ũgũkundĩte. Koguo nĩ wega andũ mebange no mamenye atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ oho na nowe mũtongoria wa kĩrĩma, na ndigwĩciria nĩ augĩte nĩ anogetio nĩ kana nĩ arenda gũteithĩrĩrio wĩra, no rĩrĩa agatwĩra kana orote mũndũ kana uge hihi no wende gũkorwo here na mũndũ ũngĩ, ithuĩ hatirĩ na thĩna. Kĩrĩma nĩ kĩmwe, umĩte Meru, wĩ Murang'a, wĩ Kiambu, kana wĩ Nyandarua, nĩ wega ũrĩa tũkoragwo tũkiuga tũrĩ amwe rĩrĩa tũraikia kura, ona hĩndĩ ya ũtongoria tugage tũrĩ amwe na tũtige gũkorwo atĩ nĩ tũrenda kuga nĩ kamwe nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtongoria ũracario, no gwakinya nĩ kura nĩguo tugaga tũrĩ amwe. Reke tũkorwo twĩtĩkanĩtie na njokerie ndundu ya athuri a Gĩkũyũ tondũ he handũ njĩrĩga gũthoma, nĩndĩrathomete ngathĩti ngona nĩ maraugire nĩ megũkorwo makĩnyitana marĩ othe hamwe, na rĩu nĩ ikinya rĩa goro na rĩa bata Njogu na rĩgũteithia rũrĩrĩ tondũ nĩ nyonaga ta kũrĩa Meru hĩndĩ ĩrĩa kwagĩte na njatũkano nĩ macokire magĩikara thĩ nĩ magĩtĩkanĩra magĩe na njũri njeke ĩmwe, na koguo na ndundu iria cikoretwo cirĩ kuo cia athuri aitũ a Gĩkũyũ nĩ njũĩ rĩmwe nĩ gũkoretwo kũrĩ na ngucanio, no nĩ wega ũguo maraugire nĩ mekũnyitana magĩe na ndundu ĩmwe, no ngorwo nĩ megũkorwo na branches magĩe na ndundu ĩmwe, nĩguo niĩ ndĩ ta Wanjirũ ndĩ ta mũtongoria ingĩtwo nĩ ndundu ya athuri ndikerwo atĩ acio tio magĩrĩirwo nĩ gũgwĩta, wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo nĩ ang'ania kana acio matikinyanĩirie, matikinyĩtie kiro, ang'ania nĩo makinyĩtie kiro. Koguo hĩndĩ ĩrĩa me hamwe ona ithuĩ atongoria tũkũhota kwaria na mũgambo ũmwe. Koguo kwĩragwo mũkũrũ ngaya wonie mũruna, na nĩ ngenete mũno nĩ ndundu ya athuri gũkorwo manyitanĩire, na ngwĩhoka ona ithuĩ atongoria arĩa tumĩte gĩcigĩrĩra gĩa gatagatĩ ona ithuĩ tũkũgĩa na voice ĩmwe tũkorwo tũkĩaranĩria na tũtige ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno ma 2020, no twambe twĩyũrie atĩrĩ, rũrĩrĩ rĩ rũrorete nakũ, na tũkiuga ona no tũgagĩtũmana kana nĩ gwakagĩa na keki ĩkagaywo rĩ, no witũ ũgakorwo metha-inĩ. Tũngiuga nĩ niĩ, no ũrĩa ũngĩ auge nĩwe, no ũrĩa ũngĩ auge nĩwe, twahota gũgĩkora tũrĩ andũ 10 tũkiuga tũra represent rũrĩrĩ, tũkĩingatwo ithuothe, rũrĩrĩ rũtigwo hatarĩ na mũndũ ũngĩmarĩrĩria. Koguo he bata twĩbange na Ngai atũhe ũgĩ wa kũnyitana, tondũ kwĩragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, kĩara kĩmwe gĩtirĩ kĩoraga nda. Nĩ ngatho mũno makĩria, nĩ njũĩ nĩ tũrĩkorwo na ihinda ũrĩũka gũkũ studio nĩgetha ndeto ici tũcitindĩke makĩria na tũciarĩrĩrie makĩria na twarĩrie andũ aitũ, but thank you very very much nĩ kwaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana, ndakena nĩ kũhe kanya kau, ũgĩe na mũthenya mwega, na njĩre andũ a Murang'a no ndĩramatungatĩra na tũirĩtu tũrorwo Njogu wa Njoroge. Nĩ ngwenda njũke twarie ũhoro wa twana twa tũirĩtu na mũno ũhoro wa teenage pregnancies, na ndĩrenda twambie kwarĩria nake nĩguo tũmere ũhoro wa Kũrora tũirĩtu tũu tondũ nĩ atumia ao a rũciũ, na we nĩ ũĩ itunda rĩtarĩ rĩru rĩtirĩ mũrĩo. Mamenye meterere tũirĩtu tũu mareke tũigane. Njogu, nĩ ngoretwo ngiumagara, na ũmũthĩ no ngũkorwo ngĩthiĩ Mũrang'a mwena wa Kĩharũ na ngacemania na tũirĩtu. Njogu, ndĩrageria kũmarĩria nĩguo ona gĩthomo kĩahingũrwo na arĩa megũkorwo magĩte twana macoke thukuru. No Njogu, no wone ruo rũnene, kana ka mĩaka 9 gokĩte mũcemanio kohete nda, ona uniform karoka gekĩrĩte uniform tondũ gatirĩ nguo ĩngĩ. Na Njogu, nĩ ruo niĩ ndĩ ta mũtumia thiĩte turu kũrĩa gwitũ maragwa nakuo. Ona ũmũthĩ he mũciĩ tũgũthiĩ gũcera na mheshimiwa Waithera wa Maua, kũndũ kahĩĩ ka mĩaka 15 karoragire kairĩtu ka mĩaka 8. Rĩu ũkona nĩ ũhoro wa ruo, na ngwĩciria ona tũgĩbanga mĩbango ĩrĩa ĩbangagwo ya anake aitũ gũgĩkinya Dithemba, Njogu, ngwĩciria na ndundu ya athuri mekwenda mũikare thĩ mũmenye ũrĩa mũgũbanga anake, nĩguo onokorwo to kũgimario kĩmwĩrĩ, makorwo atĩ kwĩragwo nĩ mathiĩ kũrua, mambie kwĩrwo ũhoro wa kũgitĩra airĩtu, tondũ icio nĩcio njamba cia rũrĩrĩ. Na ũhoro wa ndawa cia kũrebia hihi ũrĩa iratũmĩka thĩinĩ wa matũra maitũ, Njogu, athuri nĩ mekwenda ma address ũhoro ũcio, tondũ tukenda rũciũ tũkagĩa na njamba, tũtikakorwo atĩ tũkagĩa na igege iria igũkorwo ciĩ thĩinĩ wa matũra maitũ. Kwĩna ũgwati, ona tukiuga tondũ tũtirĩ tũkorwo nda mũno, Njogu, kwĩna ũgwati, na no nginya twarĩrie ciana citũ cianake nĩguo mambĩrĩrie gũ protect airĩtu acio, tondũ nĩo atumia ao a Thengiũ rũciũ. mũno mũno. Ndeto ĩyo nĩ ndeto ya bata makĩria. Nĩ ndarikana nĩ ndĩramĩaragĩrĩria last week, na nĩ njũĩ nĩ ũgũka nĩgetha twarĩrie airĩtu aya na anake aya ona aciari hamwe. Thank you, my sister. Asante. Nĩ Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege agĩtwarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte. Twarora ũhoro wĩgiĩ COVID-19, nĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno ĩkuo, ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa gĩgatiba, na mũno mũno ndereti ĩno oka kũrĩkĩrĩria nayo ndereti ĩgiĩ tũirĩtu. Nĩ tũkwaragia na Wangeci wa Kariũki ũhoro wĩgiĩ kamwana gaka karatuĩka karoragire kairĩtu ka mĩaka 8, karacoka karenja na nĩ kũmũita karenja karaita kairĩtu kau, karenja kaburi, karamũthika. Rĩu harĩa borithi mararigwo kaĩ hararĩ mũndũ ũngĩ. Ĩyo nĩ ndeto na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrũmĩrĩra makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciana citũ nginya rĩrĩa ciĩ mũciĩ. No kahinda-inĩ gaka itanera Wangeci wa Kariũki akorwo akĩingĩra, shareholders a Wambũgũ ATC manyitanĩire na thirikari ya Nyeri County nĩ maramũmenyithia atĩ gatano gaka, Friday tarĩki 24, kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 5 cia mũthenya, nĩ magakorwo magĩthomithia arĩmi njĩra njega cia ũrĩmi kũhĩtũkĩra Kameme TV. Mĩaka mĩhĩtũku ũthomithanio ũyũ ũthiaga na mbere Wambũgũ ATC Farm, no nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra watho wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, marathomithania kũgerera Kameme TV. Nyitanĩra na ithuĩ Friday ĩno ũthome makĩria ciĩgiĩ ũrĩmi. Wambũgũ ATC, promoting innovation and technology in agriculture and trade. Ndũreke Wangeci wa Kariũki mweke ũyũ nake atindĩke hau hangĩ. Niĩ nĩ ngũcoka rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra maitũ. Ndũgathiĩ haraihu.